Tuthiete na mbere wega ndereti ni acera rukunio turenda kuingira na turenda kuingira thiini wa maundu maria maragithie na mbere kwariririo thiini wa bururi uyu twina maundu megie bara ya ungumania na twina maundu megie siasa iria irathi na mbere na kwiyumiria ni undu wigie kindu gigwitwa handshake iria irakorirwo ikinina mwaka umwe thutha uyu na kamuire tuthiete hau ri twambe tuthie karatathi ka namba igire thiini wa gatheti ino ya The People Daily na nguririkania tu haha twina mheshimiwa wa kuria Naivasha Honorable Jane Kihara, twina mheshimiwa wa kuria Kieni Honorable Kanini Kega na twina Madam Gladys Chania kuma kuria gwitu Kiambu. Karatathi kana baigire gatheti ya The People Daily kaugite Kenyans empathizes ailing MP shares photo. Ndiyo kana hii ni uronire bica iho irathiaga ng'enda-ini muthenya wa ira ya mheshimiwa wa kuria Kibra ugwitwo Ken Okoth. Augite napambana na hali yangu na agikorwo ni rugano rwa Ken Okoth wega no nyenda tuonanie page ino yari uhoro wa page 2 thiini wa gatheti ino ya People Daily na agikorwo ni wega uhoro wigie mheshimiwa wa Ken Okoth augite ati we ni ararua na murimu wa cancer na ni ugite hindi mwete thiini wa stage 4 na akorwo akihoya ati akorwo agisurvive. Kenya muthenya wa ira ni marakorirwo makiempathize na MP wa Kibra Ken Okoth moments after he shared a photo of him undergoing treatment for stage 4 colorectal cancer. Akauga mimi napambana na hali yangu na agakiuga effect ya dawa ici cia chemotherapy ni very strong. Kwirikanite kwina bunge ni almost 60 kana makiri ya 60 aria marasafa kuma kwi murimu wa cancer. Wabere twambe tu empathize na mheshimiwa Ken Okoth. This is very brave na egukorwo onanitie bica kumionania internet ni kuonania agithie through treatment tuga it's very brave na tumwendere kuhona kwa narua. No kuna Akenya aingi muno mheshimiwa matangi afford bia iria mheshimiwa enacio cia guthie through chemotherapy. It's very expensive na ni tumaga mwiri utuike very weak. Tugwika atia kana ni steps iri kutungioya twita bururi tugutigirira ati one andu ni marathimwo na njira iria yagirire. Mbere nene ni kumuhoera mheshimiwa Ken Okoth ni mwanake munini tumenyete uthuritwo maita meri ni kuga ni endetwo ni andu a Kivira kana Kibra na njoke njuge kumiriria ku na kumira ni kutwira aratwira ati ni twagirirwo ni gwikaraga tugicekagwo tondu gwiciria ndumiriri iria ndambire kuigua na ngimukenera ni kuga ati amenyire ari mucerere. Riu koguo riria araumira uguo ni kuga ati o mundu ni agirirwo ni guthii guthimwo nigetha ungikorwo wina gathina kakamenyeka tene. Njoke njuge ni uwi ni kuri bill irehetwo ni Kitwa Ruguru iyo ithuothe ni tukumi support tondu cancer riu niyo etuikite kimiri gia kuraga andu na ndigwiciria kuri na mucii utakoragwo uri muhutie everywhere. Koguo ni thina munene na ni thina thirikari yageire kwerekera na njira nene na nikio ndakwira bill ya Ruguru ni tukumi support na njira nene. Ken riria ndimui tondu ari kuo tamu iyo irari kuo ni twamuonaga ari mundu very very active. Koguo ni turaigua ihoru ona bunge na riria tuonete mbica teno na niwe uramihura na agathiurukia ni kuga kwira arera andu wimenyererei thimoi nigetha tutigakorwo na na tiete ni murimu mundu angikiuga ati ni fault ya mundu ati ni kaundu ndekire no murimu wa wa mbere ni kuga tumutegere mahoya muno Ken Okoth ni murata wakwa turathi nake nginya bunge wengi na uguo mheshimiwa uga Jane Ken ni one of the very active and very active very active in parliament. Bills ine na maundu maingi na nginya na constituency yake in fact ona kule higo CDF yake yari rated among the best in the country run. Koguo ni mwanake rutete wira na ni mwanake munini na tuge atiriri na twiurie cancer no yaumire ku tondu tene gutiari na cancer no nyingire kai yaumire ku
na thirikari undu ria batare gukorwo ikirora riu ndagike no turite tutindikite thirikari idikire cancer as a national disaster ni ndiye makuaga metereire ki ndiye mama tondu gutire mucie ona umwe ndireciria thiini wa Kenya utari mundu uhutitio ni cancer njiremwe kana njiriki na cancer thina wa cancer ni uyu atiriria waingira family ukagokani na indo ciothe tondu treatment ya cancer ni very expensive na finally kana macungiriro tari wiri gukinya stage 3 stage 4 the moment mundu athie radio na athie chemo tondu chemo ndu ni kunineninaga ni kuraga yuraga cells ni kuraga yuraga cells yeah itagututukania itagututukania yuraga cells ciothe o gatigwo ri vulnerable ati ginya homa kana TB kana kigindu giothe no gikunyite na gikweherie koguo thirikari tubataire gukorwo ndagika ino ibataire gukorwo ithondekete task force ya kudiro no horo wa kumenya niku kindu gitagwo cancer iroima hihi no ukorwo ni lifestyle citu hihi no ukorwo ni feedings irio iria turaria gwaje iria nduma iria turaria guku tukiugaga nicio njega muno na irakurio na guku sewage na guku kienda na maundu maria mangi ni ona tukiugaga uhoro wa biro ya kuga ati tuthondekage andu a cancer turi kiria kia bata muno ni kugiririria tungiota gukorwo tugiriririe ndeto ici oro tene na each and every dispensary haria ya machinani kindu kia mbere uria mundu athia guthimwo pressure na shukari the next thing ubataire gukorwo ugithimwo ni cancer tondu guthimwo through thakame ni uguthimwo tari wona prostate ri na ni kwiragwo mundu murume ari gukinyia miaka 40 the moment you hit 40 chances are there no ugie na prostate koguo every new time mundu ne bataire guthimwo na muno ithue thina ukoragwo kuri ithue arume tondu kaingi tutithia thibitari ni gutwaragwo thibitari atumia at least ne mekaga yega mutumia ona ngeigua hia nini uguo aigweta mwiri utari mwega ni hanyukaga thibitari agathie kera ndagitari ndoka uthime ithue tutagirira nginya riria mundu tubataire gukorwo tugicenjia no thirikari nayo ikare ikimenyaga very very clearly this is a disaster ni roya mbeca nyingi muno ungithie thibitari iria ikoragwo igitreat cancer ona no kurira tondu andu makoragwo marite raini andu urarora ukona mundu mwiri ni uhinyiririkire no nao mathibitari no dawa mareka atia itondo nacio thibitari nacio itwikire ni biashara Niguya kahinda gaka ni tondu wa muheshimiwa Ken gwicira ni ndamuforirie muno hingo ya Cancer Awareness Day last month. Actually ni ndamuhuthirire part ya capacity building yakwa tondu Facebook yakwa ikorwo ya guthomithania koguo muheshimiwa Kanini keohegera Facebook yakwa na muthenya wa ira ndio umwe waria mara empathize nake thaa 3 cia rucini na thiini wa Facebook page yakwa ngiari uhoro wa cancer na uhoro wa Ken Okoth. Right now ndina policy ya Ken makiria igana rimwe na ndina following ya likes kana it reach more than 3,000 people from my Facebook wall. Kiria gigutuma ni empathize na Ken na ngoro ndina kiha kia bururi witu ni ati right now as we talk ndekeno twi haha thiini wa Kenya waheshimiwa wenzangu waheshimiwa wangu kule kwa bunge thiini wa Kenya we have less than 30 trained oncologist nurses, less than 30 mirongo itatu thiini wa population ya andu milioni mirongo itano. Kanini kega gweta kaundu kega muno ati haria thiini wa level 1 ya thibitari mundu agiko triage ya blood pressure na gasukari ka tuthimago agathimo cancer no ni waigua ginya thibitari yo gutire na mundu mutiraine na maundu megie cancer gutakiri ona level 5 gutakiri mheshimiwa Jane we don't have na nikyo wathi ugituro ni mugongo wathi ugituro ni githuri wathi ni wina kahoma ndagitari ecirie no uturo ni mugongo ni tondu wa ini no uturo ni mugongo ni tondu wa prostate no uturo ni mugongo ni tondu wa colorectal araba kuhe painkiller inuka ndagitari ucio wa level 1 painkiller inuka
painkiller inuka wathi level 5 nake ageciria eke kamaraĩ ka mũgongo hakauma hatirĩ na kaũndũ keho. By the time ũrakinya gũthiĩ level 6 ya referral wĩ level 4 ya cancer. Koguo ũndũ ũcio ũratuonia atĩ bũrũri nĩ ũranidi co-invest na capacity na human resource ya oncologist kana mathĩna marĩa maratũgia. Na njugi oho na nĩ sorry mũno ũngĩsupport gĩthiru ya Warũgũrũ. Tukiuga nĩ gũkinya hau nĩ twambe twecirie ũhoro wa capacity. Nĩ twambe twecirie ũhoro wa human resource. Ndagĩtarĩ 30, nurses less. Oncologist o enyewe ndigwĩciria nĩ akinyu 5. Seriously. Ndigwĩciria nĩ akinyu. Arĩa rĩu oncologist madagĩtarĩ. Rĩu warora ũndũ ũcio kona atĩrĩ maratũrehere bũrũri ũratũrehere macini. Twĩke atĩ na macini. We need primary health care. We need preventive and promotive health. Macio maũndũ marĩa wanjikũ arabatara harĩa nĩgetha ahote kwĩrigĩrĩria tondũ ndakĩrwara rĩ ngũthi gũthondekwo atĩa. Gũkinya level 4 ta Okothi njugage atĩ do you know this guy is very courageous. Na Ngai ateithie mũheshimiwa. Augire atĩ niĩ thĩna ũrĩa ndĩ naguo mũndũ ikara mĩeri 6 agathiĩ. He said it with his own mouth. Na ithuĩ tũramũhoera kũhona. Rĩu hakinya handũ tũkoiga atĩrĩ bũrũri nĩguo ũratũreti down kanini kega. Nĩguo. No ũhoro wa health nĩ ũkuona a lot of seriousness. Last week tũrarĩ na people dialogue festival haha Museum of Kenya. Na mũndũ ũyũ mũnene wa KPMDU ararĩ kuo. Na Sabina Chege nĩ arĩ represented in one of the committee members. And we took them into a tukimera atiriri bũrũri wa Kenya ũhoro ni health seriously tũtiranidi stories. Turanidi a Kenya maheo prevention. Turanidi community health worker kũrĩa mashinani aheo capacity ya gũthi harĩ wanji kũrĩa kũmwĩra ndĩreciria wĩna gathĩna tũthi gũtware level 1 thibita tondũ cia bure level 1 na level 2. Koguo ũhoro wa Kenokoth ithe tũramũwish kũhona no tũrawish bũrũri witũ wecirie ũhoro wa primary health care. Haya, ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The People Daily karatathi ka namba 2 na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter nĩ ũkuona tweet ya Mheshimiwa Kenokoth na tũmwendere kũhona kwa narua. Reke tũingĩre maũndũ mangĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Ira nĩ ndĩronire kaũndũ keho ndĩraiguire ndagieka kidogo thĩinĩ wa hakiri nĩ tondũ ndĩronire Raila Odinga harĩa ũguo Toi Market. Na Toi Market nĩ kũraheire na andũ marate property cia milioni ma mbeca no nake arathire kũingĩria siasa thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Rĩu rĩ twanjĩrĩrie hau ha Toi. Indo cia mamilioni ma mbeca mũthenya wa ira nĩ iraheire thĩinĩ wa thoko ya Toi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩra kũrĩa ibanda makĩria ya 1,500 iraheire. Mwaki ũyũ kũrerĩkana atĩ ũratuthũkire thaa 9 cia ũtukũ kũrĩa thima moto maracereirwo nĩ gwĩkinyia na hathara nene irakorwo igĩcũngĩrĩrio. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana nginyagia rĩu no kũrerĩkana atĩ kwaya gũkorwo nĩ gũcinwo kũracinirwo nĩguo onjoria aya maingatwo mũgũnda-inĩ ũcio. Reke tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Wanjirũ wa Boro kamũira tũwarĩrĩirie. Kĩeha na kĩgirĩko nĩ kĩgomeire aikari a Kĩbĩra makĩria onjoria thoko-inĩ ya Toi thutha wa thoko ĩno kũhĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ hatarĩ kĩndũ na kĩmwe mahotire gũthara. Mwaki ũyũ wambĩrĩirie mathaa ma 9 cia ũtukũ wa ũmũthĩ na amwe a endia thoko-inĩ ino magatũtarĩria ũrĩa kũhanĩkire. Tondũ mũno rĩrĩa twĩtirwo gũkũ nĩ njũkire nĩ gũkũ thaa 10 no nĩ marĩ kĩndũ hotire kũhonokia nĩ tondũ mwaki ũyũ harĩa ũgũthiaga atĩ ũkĩhana nĩ ũkũhonokia ũgĩcoka kuoya kanyamũ karĩa mũndũ we kuoyaga ũgĩcoka mwena ũrĩa ũgakora naguo mwaki ningĩ naguo umĩte mwena ũrĩa moka mweka atĩa. Ũguo na kĩrĩa tũtharire mũno nĩ mĩoyo itũ twaremwo nĩ kũthara ona kĩkanaki. Endia thoko-inĩ ino maugĩte hathara ĩrĩa mathiĩte ndĩngĩtarĩka amu gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia kũrĩa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtarĩ kĩramenyekana gũkũ makiuga korwo kwĩna thima mwaki hakuhĩ hathara ta ĩno ndĩngĩhanĩkire. Nyendagia marigũ na nyingĩ haoro na thutha wakwa twĩna hasara nene mũno na nĩ rũni tũhete twĩ kĩama gĩa kĩrĩa tũkoragwo tũrĩ atumia na rĩu nĩ tũrarigwo nĩ atĩa nĩ marũni tũrarutaga namo. Ũngĩbara marigũ ta marĩa me harĩa marigũ macio nĩ maciringi 200,000 na marigũ macio matirarĩ mendia ona ciringi ona ĩmwe tondũ makinyĩte iyo
no marigo macio mothe nĩ maheire. Ona kuhana oro uguo ni kurekwirwo thoko ino ni gucinirwo ni andu aria mari na muoroto wa kwigwatira mugunda ucio, kwamba ati mabwenyenye zingine ambayo wale ambao wananyakua ardhi hapa Nairobi ati sasa wanaangalia hii nafasi ndio imebaki waje watu wangamishe jinsi vile walikuwa naangamisha watu wa Gikomba. Haitakuwa. Thutha wa gucera thoko-ini ino, gavana wa Nairobi Mike Sonko nieranĩire thirikari yake ni kuheana uteithio wa ciringi milioni 5 niguo guteithĩrĩria ahũri biacara ya gwicokanĩrĩria kĩwĩra. Gũkũ nake Raila Odinga akiuga ni agutigĩrĩra mũgũnda ũyũ ndĩnegwatĩrwo ni mũndũ oro wothe. Hakuna title ya soko kama hii ya Toi tunaenda kupea mabonyenye ama magraba. Wametumia makatel pale City Hall, wameingisha matitle ndani ya zile title ambazo rais anaenda kupeana. Ambayo wananyakua kiona kiwanja mahali wanaingia wananyakua. Wakiona kiwanja popote wananyakua. Nina hakika ya kwamba hawa ndio wamefanya hii njama ya kuchoma, alafu kesho waje na askari hapa atuanze kujenga. Nataka kuambia ng'oo. Mwaki uyu ukite oriri mitino mingi ya mwaki ikoretwo ikihanika icigo-ini nyingi kaunti-ini ya Nairobi, aikaria guku magitetia itanga imwe kwenda kwigwatira migunda ino. Makiri ma onjoria thoko-ini ino ya Toi ni matigwo matari na handu ha kwimathagira uboco wao muthenya, mwihoko wao makiurorereria kuri atongoria makiria kuri gavana wa Nairobi uria watuika wa kumerera ni akumahe milioni 5 metirie muturire-ini ringi. Handu-ini ha Kameme TV ndi thoko-ini ya Toi kaunti-ini ya Nairobi, ni njitagwo Wanjiru wa Foro. Mamilioni ma mbeca nimo marakorwo makiura thiini wa mutino ucio wa mwaki, no gukora akirikana waya gukorwo ti mutino wa mwaki, gukorwo ni mundu urathire aramundia mwaki nigetha gugikorwo kwina maundu mangi maria yumiria. Raila Odinga ni arathire hau na arakiariria maundu maingi muno na arauga andu aria marakigeria kuiya mugunda ucio no akigwa uria akiuga na araingiria nginyagia maundu mangi megie bara ya ungumania, maundu megie bara ya ungumania, maundu megie bara ciao na Deputy President William Ruto, na he undu uria unathumburire muno ni kuga ni hari arakinyire aranjia kuga ODM tialala na ODM TB. Handshake ino tondu ni ironekana irehete thigithigi nyingi muno thiini wa kiama kia Jubilee ri niyo igutuma kiama giki gikorwo gigikua gukorwo ati nginyagia Raila Odinga handu hena mutino wa mwaki arathio kuingiria maundu megie siasa. Tuhurire thimu namba ni kifungu 7 kifungu 212 kana 6 kana 7 kana kifungu 7 hindi ria twambe tuheane pole kuri andu aria othe marahirirwo na andu aria maratirwo niguo muthuri ucio arauga agurite marigo magiri 200 na mothe marahire atarehete atendetio na irigwo na rimwe. No ndirenda tuingirire miario ya Raila Odinga tondu ni ararehire maundu maingi muno, araria maundu megie siasa hari uguo thiini wa Toi Market, na ari uhoro wigie andu aria maiyaga migunda, na ari uhoro wigie bara ya ungumania. Iyo niyo irari the right platform ya kuga maundu macio. Ni guti undu Raila ekaga umakagia ona hanini tondu ni ndimwe guti undu atangika. Ni Raila twambaniriirie 2002 ni we twari nake githurano kiria former president yathurirwo na ni twekaga campaign hindi ria twiraga ni augire Kibaki tosha no augire Kibaki tosha ndagika ya mwisho etereirwo haria Uhuru Park au anyitane na former minister Nyachai no riria onire ni makuhotwo akiruga agiuka akiugira hau etereirwo ucio mundu mugi akiuga etereirwo auge mari ari watu wengi for the people watu wengi akiuga Kibaki tosha agiuka mwena witu nithu acio ni twaingira bunge ni twatwarana ni ndi wa kahinda kau ka bunge ni ndari bunge na Raila ndari bunge na Kalonzo ndari bunge na President Uhuru ndari bunge na Deputy President koguo ni andu njui tuthiangite ri tuciritie riu ni hindi Kibaki ni agwikindira ni aguthondeka thirikari akiruga agithii mwena wa KANU ndio our president no wari niwe wakiri munene wa KANU
nĩ athiĩ mwena ũrĩa nĩ atiga thogotha nake tondũ rĩu nĩ arenda kũhujumu mwena wa thirikari nĩgetha tũnyihe tondũ nĩ akĩrĩ ona andũ gwĩcia no mũndũ ũmwe atigirwo mwena ũyũ agĩthiĩ mwena ũrĩa athiĩ mwena ũrĩa rĩ president akĩaga andũ in parliament nĩ agĩrire andũ amwe akanu na for the people koguo rĩ ekaga ũndũ nĩ ũndũ wake ona rĩu thĩna ũyũ ũrona wa Jubilee nĩ ngeithi ici ũraigua gũtirĩ handũ tũtoĩ ũrĩa ekĩte kũrĩa umĩte akoragwo na wara wake we mwenyewe no nĩ akĩrĩ o kĩũndũ tondũ nĩ athikagĩrĩrio tondũ niĩ Raila nĩ ageithanirie na president which is very good tondũ handshake niwe gũtũma niwe gũkorwo arĩ mũico wa kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ĩrĩa Tiga ya meririo nĩ njogo ndiahotire ona nĩ aremirwo nĩ kwĩgũkĩrĩria nĩ rĩ njite aitirwo kuma nĩ aitirwo nĩ karagita koguo rĩ Raila niĩ gũthiĩ hau kuga TB na tiarara niĩ ti ũndũ mũnene na ndingĩtindanĩra tondũ Raila niĩ nĩ ndĩmũĩ kuma kahinda kau na niĩ nĩ twĩkĩte campaign ĩyo nake na ndo tũcokete tũkona agĩthiĩ KANU agacoka KANU ĩgathira agacoka tũgoka referendum akagĩa na ĩgatuĩka nĩ atuĩka kĩama referendum ndĩatuĩkire kĩama tondũ nĩ akararagia thirikari koguo wĩra wake ũkoragwo arĩ wa gũthũkia na rĩu okĩte Jubilee gũthũkia na nĩkĩo ũrona kwĩna inegene rĩingĩ ũguo na niĩ njĩraga andũ ndĩ wa rũgũrũ na nĩ njũĩ rĩrĩa president Uhuru manyitanire na deputy president Ruto ithuĩ gwitũ nĩ gwakirire ki na nĩ oĩ bara yumaga rũgũrĩga tũmĩrũgamagĩria Naivasha koguo ithuĩ ngeithiria cia 2012 hĩndĩ ĩrĩa maugire andũ a rũgũrũ icio nĩcio tũkenagĩra icio nĩ mũiyũkĩtie makĩria icio tũkenagĩra tondũ niĩ ndũngĩnjĩra atĩ marutire wĩra matageithanĩtie tiga no kũhũrwo matahũrirwo mbica rĩ atĩ nĩ mahorirwo magĩcenjania ngũbia atĩ nĩ mageithanio ũguo netwĩke atĩ ona macenjania ngũbia ũrĩ waigua gũgĩcokerwo ũrĩa kwĩragwo ngeithi koguo rĩ ithuĩ na nĩ tũĩ nĩ harĩ na ngarari nyingĩ mũno ona ithuĩ nĩ twetigagĩra no rĩrĩa manyitanire na agĩtwĩra rekei tũthiĩ na tondũ tũtikwenda mbara ikarwo rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ngathi irokire rĩ ingĩrokire kuongerera ũrugarĩ ũcio no ti gũka gũtinia ndũngĩaka bridge wambĩte gũtharia rĩngĩ Mheshimiwa Kanini kĩega handshake niwe gũtũma kĩama kĩa Jubilee gĩkue rĩu tuonete thigithigi Oscar Sudi nĩ arĩtie mũno mũndũ ũgwĩtwo Kositany nĩ arĩtie mũno governor wa Nandi Stephen Sang onake nĩ arĩtie mũno makarĩrĩria makĩhana ta maramenereria handshake ĩno makonania ta handshake ĩno arĩo ĩratũma gũgĩe na njatũkano na kwaga ũiguano thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee finally tũkuona kĩama gĩgĩkua nĩ tondũ wa handshake na nĩ tondũ wa Raila Odinga ni approach hapa ni different kuma kule mheshimiwa juge kuma rĩrĩa kwagĩire handshake at least harĩ maũndũ maingĩ mũno macenjirie bũrũri ũyũ bicha ya Kenya naja nĩ yagĩrire wa kerĩ ndikoragwo ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya iganda biashara na mathathaitĩ ndeto-inĩ ya rating ya Kenya na mabiacara ma Kenya nĩ magĩrire wa kerĩ ndeto ya kũhũrana na ungumania na niĩ ndikuga nĩ ungumania peke yake nĩ ũici ũrĩa ũkoretwo thirikari-inĩ na wĩkuo na nĩ ũici mũingĩ mũno na ũici mũnene at least nĩ kwambĩrĩirie mbara ĩyo na ĩgakorwo nĩ iroya nĩ oete at least nĩ oete mwerekera tũtirĩ tũrakinya harĩa tũbataire gũkorwo tũgĩkinya no nĩ oete mwerekera korwo hatiarĩ na ndeto ya handshake mũndũ angĩratindĩkwo haha hanini akahanyũka mwena ũrĩa ũngĩ agathiĩ gwetha sympathy mwena ũrĩa ũngĩ koguo ona president ndeto ĩno ya ungumania angĩrageria kũhũrana nayo na ĩngĩkorwo ĩngĩrarĩ thĩna mũnene mũno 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 no having said that nĩ wega ũcojuge nĩ mwaka mũgima ũrathirire kana ũthirĩte kuma rĩrĩa gwekirwo handshake na rĩrĩa handshake yekirwo kĩmĩririkanaga ĩrĩ harĩa Harambee House rĩ ĩtuonire president na former prime minister no kando ya former prime minister rĩ nĩ harĩ andũ ake marĩho gakona-inĩ kabica-inĩ karĩ handũ andũ matonekaga biũ nĩ harĩ na andũ ODM marĩ hau no mwena-inĩ wa Jubilee rĩ tutionire ũrĩa mũndũ ahĩtũkaga ũguo ationekire kanini kega akĩhĩtũka kana mũndũ gĩtũmi tondũ president nĩ na ithuĩ nĩ tũmũhete all the powers na tũkamũhe all the trust
ati maundu maria mothe marekwo riria mundu ari in charge tondu rimwe riria warehe mundu gwaku muciiri no nginya ukamuhe conditions ya ati wakinya gwakwa ri mundu aikaraga compound no gaikara haria sitting room no bedroom na hau ndugithie thi bataire gwika atia gukuhe rutha Raila ndari thirikari-ini die nä kä tå maga andå macio Raila ndarä thirikari Uhuru kayongiite ona neugaga na neugaga no Uhuru akiugire he is in government no he is not Raila ndarä thirikari na Raila ndarä thirikari-ini ona rä rä arågama kå rä auga tibi mutiarara rä ngwĩrire atä rä rä bunda ona ũngĩ mĩhaka rangi wa Wambui mission akinya thaa kenda no arĩanĩrĩra na nĩkĩo ũraiguire akiuga tibi mutiarara ona rĩmwe Raila nĩathiaga mathiko-inĩ ukaigua nĩ augire tibi kana akauga haya kana maũndũ make tondũ ũyũ nĩyo nature yake na ndũngĩmũria nĩ ũndũ wa nature yake we arageria gũthondeka kĩama gĩake na nĩ harĩ kaũndũ ndĩmũheaga gĩtĩo ta rĩu ira mũthenya wa ira ararĩ na mũcemanio wa ODM MPs a Nairobi na MCAs makĩbanga ũhoro ũrĩa magũkorwo naguo kana ũrĩa makuoya gĩtĩ gĩtararĩ kĩao gĩa kũrĩa gũgwĩtwo Embakasi South. Yeah? Kirari kia Wiper kirari na mheshimiwa Mwathe wa Wiper na no party ya NASA na riu ODM nio marenda kuya na Sumra na ithuĩ tũrĩ Jubilee rĩ tondũ tũrĩa nĩ twaugire nĩ twakĩgeire ndũgũrĩ tũkaga gũkorwo twĩna candidate ithuĩ kiama kĩrĩa ruling party ĩgakorwo ĩtarĩ na candidate niĩ to me of course ndietĩkanirie na ũguo na korwo nĩ ndoragia opinion yakwa kana mundu ucio na mumenye candidate witũ in 2017 ari na kura 24,000 24,000 andu acio kura 24 ri maguthie ku ngauga atiriri hari positive things ciarehirwo ni handshake nyingi na ni nyingi muno no ni hari turuze enzi tunini tubataire gukorwo tuburuti tu tunini tubataire gukorwo tukirorwo tutigatuike turuze endi tuure ni tuguka guthukia maundu maria maingi mega maigi turehirwo ni undu wa handshake inyuere na mwemeba no no akadu fresh inyuere muri ni egutwerethera uria kanu original kana yakuire ngiria he kiuria mutari muracokia gia kwa inyuere muri eri esimua Raila ri tondu twari na hindiria Monday yo thutha wa handshake thiria ya Friday March 9th kwari Friday Monday yo twacoka haha ri ngwiciria twari na mweshimua Kimani wa Ngunjiri na ndiraririkana no ngina ngwiciria mweshimua agakuya na ngiuria kiuria oro giki na ngirwa hatire manja ki no uria turona maundu magithie ri kana sa Raila na handshake ino ri nio megutuma kiama kia Jubilee gutuike ni gukua kana sa ikengwire niĩ nĩ ndakwĩra nĩ athukirie kanu githĩ tiguo ndĩrauga nĩ atũtigire agĩthiĩ mwena ũrĩa tucarĩtie thirikari ya kweheria aya agacoka akarũgaga koguo rĩ gũka kwa Raila Jubilee rĩ reke ngwĩre nĩ mũtino ũrĩa mũnene wanoneka bũrũri ũyũ niĩ ndirauga Raila nĩ okĩte Jubilee na ndireciria nĩ okĩte na tiga kuga ũguo mheshimiwa you know tiga kuga ũguo no tondũ ndarĩ aratuĩka member wa Jubilee ona rĩu ambunge yake matwĩtĩagĩra maugaga me thirikari tuko serikali koguo rĩu reke tutige kwĩhiranĩra tuge atĩrĩrĩ Uhuru nĩ abataraga bũrũri steady githĩ tiguo nĩgetha hote gũtwarithia agenda yake ya gwathana na legacy yake Raila nake nĩ ahũmĩte nĩ tear gas na gũkoma barabara ona keri nĩ endaga kũhurũka rĩu koguo rĩ korwo makinyirie hau rĩ nĩ ũndũ ũngĩ no Raila rĩ ena we njinokuri ngeithi ciana kĩra koragwo na gũkũ ngeithi ingĩkĩra kĩgũkora rĩ ti ngeithi ingĩkĩra kĩgũkora ũiguo if a handshake goes beyond the elbow it is no longer a handshake niĩ ndĩrahoya na ngahoya piũ atĩ ngeithi ici itirĩ irakĩra kĩgũkora tondũ ingĩkorwo ikĩrĩte kĩgũkora no ikorwo ina maũndũ maingĩ niĩ I have total trust atĩ president harĩa atũtwarithĩtie nĩ hega tondũ so far niĩ bara ya ungumania tondũ ndarĩ mbunge wengi
na tutronaga maundu ria marathiaga ni ngauga ati gacira karia tugerete gakubatara tu gwikwo ukarabati hanini maundu makorwo mari mega na Raila ndari Jubilee na nie ndigweciria ni ukite kiama gitu gya ona ni ugite ndari Jubilee koguo tuga ena kimuti na kuria jari ni akuga tondu riri ndiakwira mundu wa Jubilee ri ni uri uri na kandi na namba na ari register ine ya he undu mututaretikira haha wa heshimiwa he tutaretikira haha handshake ino etiokire othimi yuke na ni wega twetikire ta andu a Jubilee ati handshake igiuka he handu twatigite vacuum na Uhuru atangiethire gacira kau ka handshake ndagika ino uguturaria tigo tungiraria Uhuru ari murekaniririe that is very true na kanini ni aramenya ngiugo ndirauga atia ni twa maundu maria mathiaga na mbere ona ma every weekend ona make werotire rutika ira mbeca cingihire cia kuhotho makanitha-ini na kuria kungi na Uhuru akaga mundu wa kumunyitirira don't forget ni ondargamite na Jubilee 2017 nominations na ni towe andu makoma na Jubilee the meyohanagia na Uhuru kamwana gaitu Uhuru witu no ri andu maingirire na twarie cararuku mathire makerekia Uhuru ucio makiuma makita onye wandu wa Jubilee makita magayania Uhuru na Ruto weko hena mundu mwega muno wa kuma go thutha every weekend omire Jubilee rero ndigwara kugwara tuga kura gwitå kä ambura twekanirio no nä ndaumire after nomination ngauga atiriri Uhuru after hingo ya handshake no nginya ngĩethire handshake ĩyo tondũ twarorete ona ithuĩ we are also observers nĩ twarorete ona tukona bunge Uhuru ni araga support thĩinĩ wa bunge we acha ndukari aikorwo nĩ maũndũ moka bunge gwatuka no nginya gũthiũ nĩgetha gũthiũ ũtirĩ kĩndũ twagũithia gĩa president hau nĩ tũgũkinya tondũ tũroraga mũno twĩna gũkũ nja tukauga atiriri uhoro wa handshake Raila ndokire gutuika Jubilee Raila ona twecere na iyo hingo ya anniversary ya handshake ni araugire wega nie ndirio ODM na nie ndiriki thiini wa Jubilee hingwara Raila na mekire handshake na Uhuru Oni kwari anniversary ya twakire serena no aigua gukwira tore waigua ore waigua gucenjania nguvia kwena anniversary Raila arathire ika Raila yokire njugatiriri handu muratu mahingico ngenda kuga ati uhoro wa handshake ri na uhoro wa Uhuru ri matangianyitanire he handu Uhuru ahingicikaga haya riu ri haria ngwiciria wahutiria Ronavu ri kuga ati Uhuru ri agite support kuma thiini wa bunge na twina bunge ri haha reke twambe tuwe thimu tuhurire thimu mwiroreri kibugo mugwanja inya kibugo igiri imwe igiri inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu in fact kiu no kiuria kiria nguria mutongoria wa bururi kuma hende ya handshake ri kana tamu yake botige horera hadiri mweshimua kuma hende ria Raila okire thiini wa handshake kana kuma hende ria mageithaniria na mutongoria wa bururi ri uyu ndio niguo mutongoria wa bururi atigire kuona support kuma kuri abunge ake kana icio ni kana Madam Chania offside akiaria cia kiama kingi na no wa conference tuhurire thimu ketobe tuwe thimu tiga gwere ketobe tuwe abotiga tuwe thimu Chania Kameme TV hello we oya watia kwega muno horo waku ni kwega muno baba ndukire kuo baba umuthe mweshimua waku eguku undu uria wanogora na wanjenia rucini rwega ni ucio no cio agagitwo kia ikuma o guku mwena wa Naivasha thengio muno ni gutuhurira thimu kiai na kuo mwena wa Karagita Naivasha tukwamukira Kameme TV na tabarira ya cararukwo o wega biu mweshimua Jane Kiharanga muona hau thiini akageithika muno mweshimua kanini kega na mweshimua Madam Chania na muno jonke nyigire direct ni cia atiriri wa mbere ni handshake ino ni ndiramenyita baru
na njĩra ya gũkorwo maũndũ nĩ makiagĩrire mbũrũngĩririkana hĩndĩ ĩyo mawĩra tũtiahotaga kũruta no kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũraruta mawĩra na ũgakiona mũndũ nĩ arakĩona kĩrĩa arakĩona coke njuge atĩrĩrĩ mbũrũ witũ o ta ũguo mwecimiwa Kanini Kega auga atĩ ngeithi cingĩkĩra harĩa kĩgokora-inĩ rĩ ingeithi na ngwĩciria mũndũ gwĩtwo president wa bũrũri witũ wa Kenya na mũnini wake nĩ andũ ogĩ mũno nĩ mararirikana mũndũ ũyũ nowe warĩ ho kĩama gĩa kĩrĩa gĩkĩmeria njogo nĩ itinga rĩkĩmeria njogo nĩ njogo yameririe itinga koguo andũ aya nĩ moĩ mũndũ ũyũ koguo nĩ wega kwa mawoni makwa makorwo makĩmũmũrĩka na njĩra yagĩrĩire tondũ no oke aingĩre handũ haha ahũrithanie mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake na kĩrĩko kĩrĩa kĩarĩ ho gĩa 2022 rĩ ũkore mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩaga gũkinyanĩria koguo nĩ ihinda rĩao mohĩge mũno onakorwo nĩ mekũmũingĩria rĩ matikamũingĩrie na thĩinĩ ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ mbũrũ witũ barathia ngamĩra yahoire handũ ha kũrara hakwĩrũa ikĩingĩria kamũtwe gĩthiĩte rĩu Ruto nja nĩ acio ũragĩthiĩ kũhoya ũikaro koguo andũ aya nĩ merorere haha ũguo nĩ mamũrĩke mũndũ ũyũ na njĩra njega thengiũ mũno nĩ kĩai ũrĩa ũmwe tinda wega kĩai no geithie Ciro wa Naivas kubwa nĩ kũmũgeithia mũno thengiũ mũno. Haya, Kathunia ile rageretie muno tondu ronanĩtie ngamĩra ingĩrĩtie kĩrĩa-inĩ arafu Ruto mwena ũmwe arutĩtwo ũru mũno. Kameme TV, hello. Ngwambara, good morning. Good morning, Gura. Tina thĩna niĩ ndĩ haha Thĩka. Nĩ wega mũno tũiguĩte ũguo. Ngĩthĩria ageni aitũ tambĩrĩirie na Chania Gura nĩ kwega biũ. Kiuga atĩrĩrĩ Ndung'u. Tuge Wanjiku kana arĩa angĩ mathurĩtwo na Jubilee kana arĩa marũmagĩrĩra Jubilee rĩ thĩinĩ wa handshake no makagĩa na guoya kũringana na atĩ Raila nĩ twanona ciama iria naingĩra agatigathũkia kaingĩra gĩkĩa kiumaga kuma tene rĩu no nginya mangĩkorwo na guoya ũndũ ũngĩ ingĩenda kuongerera ũndũ ũcio wa kũrĩa Toy Market andũ acio ndĩmahe pole tukiuga Son kũu akiuga atuĩke wa kũmahingĩria arabu na rĩu Raila kũndũ ta kũu nĩ arathiĩ na ũteti nĩ arathiĩ kwambia kũgweta mĩnyonyo ĩrĩa ekaga hĩndĩ ya campaign ningĩ kĩũria kĩngĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ komba kwana he icigo imwe cia Gĩkomba na ti mũthenya ũmwe na ti ĩrĩ ndarĩ iguĩka na athiĩte kũu no nĩwona kũrĩa Kĩbĩra nĩ araguthũkire aratuĩka wa kwarĩria andũ acio akĩonanagia tarĩ campaign nĩ ũteti atwara kũu nĩkĩ rĩu njuge hau no horu andũ magĩkĩgĩra guoya no ndagĩka ya mũthia no tũgũkĩona nĩ atĩa. Thengiũ. Tinda wega Ngura no geithie mũno andũ a Thĩka tuge thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV, hello. Njĩtagwo Kamau Gabũgũgi. Kamau ũhoro waku? Kuma Dandora. Dandora no kwega? Dandora nĩ kwega mũno kwĩna thayũ no tũramũthikĩrĩria. Thengiũ mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Kamau? Nĩ nguga handshake ĩno rĩ kuota kũruga chapo mwena ũmwe tondũ Raila nĩ aratũkungia wara mũno na Ruto nĩ atikirwo nja rĩu hahanĩte kana ka ndigwa no geithie hecimu ciothe. Haya, thengiũ mũno Kamau. Thengiũ. Andũ matige kũruga chapo mwena ũmwe. Asante sana. Haya, message iria wandĩkĩte thome message cigana na haha kamũira tũcokete thĩinĩ wa discussion tondũ ndĩramenya Eshibwe nĩ marahĩa kũingĩrĩra mũndũ wa Kano Fresh. Thuku wa Kahenya akauga atĩrĩrĩ ona niĩ nĩ ndĩrekũĩra Honorable Raila tondũ nĩ ta aroragia kũngĩoneka kamweke atĩ arie ũteti nĩ ekũraga Jubilee nĩ ndĩrona ũguo. Jubilee ũtarĩ hinya. Juthubu Gatunge Msafi gĩkeno kĩa Raila Odinga nĩ kuona Jubilee ĩgĩatũkana na nĩ arageria o ũrĩa wothe angĩhota DP Ruto ndakanatuĩke president mwaka wa 2022. Peter Maina aca nĩ guoya waingĩrire andũ a Jubilee tondũ ngeithi ciarehire ũrũmwe wa ciama na thayũ kwa arĩa mendete bũrũri. Kũu nĩ ta kuonania gũtirĩ ũndũ ũmũmakagia na arakena rĩrĩa Wanjiku arathiĩ hathara niĩ hakwa ona handshake nĩ gũte kũngĩkorwo maya nĩmo maumĩrĩra. Rĩu njũria atĩrĩrĩ kuma handshake rĩ andũ arĩa makoragwo magĩteta mũno inyuĩ ambunge mũkoragwo mũno mũkĩoneka ta mũratetera mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Nĩ ũhoro wa ma atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ya handshake Uhuru nĩ anjirie kwaga support kuma mbunge.
Najiririe nawe kanini. Ndigwiciria Uhuru president witu kuri hingo akinyite akaga support and especially kuma kuri ithuĩ tondu na gutire motion yone mo kana bill na yake onemwe ituikite ni kugwa on the floor of the house. Tutha ni aremire ni aheanire instructions. Ona hingo ya budget ni aheagwo kumiko. Acha. Ni aheanite direct instructions. Reke gutaririo uria guthiaga bunge. Tariu yo yakuga tuthaji ri. Tuthaji ni kuga ati andu mangiaganire tuthaji ri niyo mangiagwithirie bill. Secondly, wikira ukimenyaga atiriri abunge ona ukuria me kuria bunge ri mubunge ndabataire gwika tu o undu oro uguo ni aroraga maundu maria ma Wanjiku uria wa mutwarire kuria macinani koguo riria hauka ka undu gataratwarana na uria Wanjiku arenda mubunge ni abataire kurugama na kinyi na arugame na gitumi na uge atiriri ndiraikia kura o tondu ndiraikia kura ndi macini ndiri macini ndwatumire abunge iria twatumirwo kuria bunge ndi macini tondu ko ni macini ciendagwo ri nicio ingiatwari magawe haria macini ikoragwo macini nicio ikaine kuria ikoragwo nicio ingiatwarirwo uge atiriri ithuĩ tũgĩikia kura kũrĩa tuikagia kura na kĩhoto na ũkamba gwĩciria one ukarora Wanjiku ũrĩa wa gũtũmire na ũgacoka ukarora interest no abunge arĩa aingĩ nĩ matetagĩra Ruto handũ ha Uhuru atumia it's very clear abunge ithuĩ twĩkaga maundu maitu na kihoto na ndireciria kuri motion yone imwe na bill cia ona imwe turi twagwithia kana ona ritwa ona rimwe president arehete kuria bunge igatuika ati ni rigwika ati ni kugwithia no njugi atiriri uhoro uyu wa handshake ri tondu no wega mathani ndona ni uratutindikari uhoro wa handshake ri ni warehire kindu kiega ya gutuma tuhurane na kindu gitagwo uici na nie tirauga uhuguro wa ungumania uria twina guo Kenya ti ungumania ni uici nie bunge wenge ndari mumemba wa committee itago Public Accounts Committee. Public Accounts Committee niyo yarehire ndeto cia NYS na nie ngirugama twina andu anini muno tukiuga NYS ni kuyitwo na Raila kahinda kau nake akiuga o uguo ati ni kuyitwo nie mwenyewe ndari hakuo nginya gutegete giakwa guthiitwo kuria macinani gugatuika ati kanini kega mararia language imwe na Raila na ni ndauga uguo tondu very clearly twari na document cironania atiriri hari bilioni imwe turuma mugwanja ciaingirire bengi imwe ikirutwo ni kambuni cia kabura na ciangi ikirutwo na igithie muthenya umwe hari muthenya ciaingirire milioni 400 kiroko na thaa 8 ikirutwo ciringi milioni 200 ire cash ngiruga magiuga ndeto no nginya ikiate inino koguo nie the handshake ne teithitie tondu at least ne twahota kuhurana na ndeto cia ungumania itakure na wici itakurehe siasa icio nyingi koguo on that one ni ndira support the president 100%. Nwaiguarairie horo wa bunge wengi we tutari na ni kwaiyagwo niki giatumire uhoro ucio wage guthie na mbere hindi yo ambiriria hau agikorwo ni moi to magitwirire atiriri mendaga atiriri tamu ĩ wethire mayange tamu ĩ wethire tamu ĩ wethire nigetha tugie na support ona tamu ĩno ĩngĩ rĩu tucoke twambiririe ko mheshimiwa ni wanyita uria ndauga ri ndauga atiriri nie nderirwo ndiraria language imwe na Raila nayo ni political suicide nderirwo ndiraria language imwe na Raila no I am happy ati ndagika ino ri ni kuratuika riu ni turaria language imwe na atira mai na thina mheshimiwa umona point niguo ngugaga atiriri bara ya rungumania ri gutire mundu utamenyithite mbaru ucio niguo horo uria wa mu na nie no ngene borithi ingiruta wira itunyitagire muici atambite kwanira haha tondu ni kuroneka atiriri turenda kugaga kuri na ungumania ndakwira thirikari kuma macinani niyo gutire handu itakoragwo na ungumania na nitui uguo tukwenda tunyitirwa icio acio tiga kugiriria nigetha bururi andu mamake riu ona ni guthukia marathukia bururi tondu riu andu matingitigira uka ku invest guku twara nyita borithi marutaga wira uria nitui uria marutaga wira no kwanirira no maruta wira oguo ri magoka makerwa atiriri ati ni siasa marahura ni uwi kuro ndungioneka toguo tondu agikorwo biu ndu uranyita muici ri na ni wambiria kwa let me give you one example ire ingiende twirio biu na kinyanire kurerirwo ni kuguritwo tairo na tauro na ki uhoro-ini wa demu kwenda gukwira atiriri ume haha uthie ndaka-ini wathie ndaka-ini ri
wone cukuru iri hau cukuru iyo ri yari kambi andu aria makaga damu iyo damu iyo ku mobilize gutire kindu gutari na mauma gutire kindu kiongereirwo ni muthurira mwene mugunda ucio tondu uguo niguo marikanire kwari nyumba cia married quarters kwari nyumba cia families kwari clubhouse kwari varavara indo icio ciothe ciari ku koguo mobilization iyo ri maybe the quantities tondu ni ndungijuria tairo iratwaragwo ku tondu ni njui ni gwakagwo ni korone ndani na mbeca ni ngiranaga cukuru iyo tondu yari ya mundu njui gutire kindu gutari ona ki that is how they mobilize no riu riria kurerwo atiriri tauro ciari cia gwika atia damu kai uhoro ucio tangituirio tukinye atumenye atiriri tuwe explanation proper atiriri ici ciari cia hairi ciari cia turakiugiriria ki you know ana cihũthĩkaga mheshimiwa ndiramenya ni urenda guthie Kameme radio na Kameme radio tuhe ndagika ingi 10 tu tondu ndiringira na ndagika 10 Kameme radio bado ndiringira na ndagika 10 uringira kuu na kindu twendi na mheshimiwa wina ndagika ingi 10 ndagika 10 ona thate na turathie na mbere na ndereti ya Cara Rukuni thengio muno ni guthie na mbere na kwirorera Kameme TV muthengi wa ruriri twi thiini wa studio na twina mheshimiwa Jane Kihara kuma kuria Naivasha twina mheshimiwa Kanini Kega kuma kuria Kieni Rware na twina Madam Chania kuma kuria gwitu Kiambu turathie na mbere na kwariria maundu maria marahanika thiini wa bururi ndereti igie ungumania ndi guthiraga ya tira na no iragithie na mbere na kuyakiriria gukonekana kwi mweho umwe thiini wa kiama kia Jubilee urauga ati bara ino ya ungumania yerekeirio deputy president na andu ake nigetha matigirire ati matinanyitirira kana deputy president ndananyita giturwa gia presidency mwaka wa 2022 icio bara ino he hindi na kiuria giki ndororetie ira he muthaki wa mubira witagwo Mario Balotelli no nginya korwo mheshimiwa ni umwe Mario Balotelli he hindi ekirire t-shirt muthenya umwe why always me why tondu oneka hindi ciothe kwahanika kaundu ni Mario Balotelli kwahanika kaundu no Mario Balotelli korwo we ni woteganaga kaingiri then ni uri uragia why me riu William Ruto deputy president ri o kaundu ka ungumania kagwetwo hanini no nginyagia Ruto ritwa ria kari gakururanio hau riu maundu ma damu ni maingirite muno na kaingirio ritwa ria kiri gakururio ndoro-ini muno na gukerikana ati hi nginyagia bara ino niwe yerekeirie figures ri kwira ona githungu atiriri figures don't lie yes na baitihenanagia mathabu matihenanagia na ungirora statistics kuma rĩa kwambĩrĩria kũhũranwo na ndeto cia ungumania rĩ nĩ gũtwarĩtwo andũ makĩria ma 100 rĩa 15 matwarĩtwo igoti-inĩ a Kenya 100 rĩa 15 na harĩa acio rĩ 43 rĩ nĩ arũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ 43 ni waingi 43 ni agikuyu 43 ni agikuyu namba igire tinauga ni ici horera ndio tirari horo wa ndio rorero ici horera nigetha point yakwa ndio gukirwa mbere ya ndagaria kuga atia Jaruo ri ni 18 Luya ni 11 Meru ni 6 na Kalenjin ni 11 angikorwo muthenya o mothe ni turaria ati ni kuri ruriri rura persecute ri ruriri rwa persecute rungituika ni rwa persecute muthenya o mothe ri ngikiuga ni ithuĩ tungiuga ni Gikuyu ithuĩ turi Gikuyu ni ithuĩ tungiroga matuge atiriri acha ni tutangetetwo no riu ungirora haha anataito anaru naito akuria ruguru ni 11 tu aria matwaritwo kuria igoti-ini no o muthenya ni mararugama kuga atiriri ithuĩ ni turatangetwo ni kuragirio horo wa demu manaoria niki kiratuma kwirwo uhoro wa demu igire peke yake na ndigwiciria ni demu igire peke yake irariririo uhoro wa ndeto ici ona riria mundu aratua kurima mugunda ri mundu ambagiriria mbere mwe ukaumiria ukanyita mbere ringi ukaumiria no tikuga ati mugunda konere ndukarima no ukarima no ungiambiriria kurima haha utigane na haha uthi urime haria uthi haria hangi one gukwirwo we uri muguruki kiongo na ni wahunyirira mugunda kugo riria DCI ambiriria wira na kwenda heo support ni tanirie ndiramoya ina equivocal support
DCI areheo powers na heo kahinda na heo kanya tondu ni hau hangi tene turakayaga tukauga atiriri andu matiratwarwo igoti-ini riria andu mambiriria gutuika ni maranyitwo na magatwarwo igoti-ini ri ningi riu andu ni makaire makauga niki giatuma mwambiririe na gwitu hau no kone unfortunate ni kwambiririo na gwaku no ti kuga ati gwaku uri ungi gutiika atia gutikorwo mbare no ya ungumania na uici tondu let's be honest bururi uyu ni uyitwo na ti kuywo ni kuborwo no mundu aparagwo kuri muici ukaga agakuia mbeca imwe agatigia iria ingi haha urarutwo mihuko yothe igakorwo ija nduri kindu uinamaneti uguo. That is exactly what is happening. Na ungeririkana president ni ararugamia hara igoti-ini arera igoti mwaga kuhe Wanjiku justice Wanjiku we mwenyewe ni ariuka kwigirira justice ya na akiuga uguo arauga atiriri ni civil disobedience iriuka tondu Wanjiku riria ariuga ati ni arienda kwioera we atuike ni yoera watho moko-ini make umenye bururi wa hitana koguo ni this fight against uici na kubora kwa bururi ndukaigirio ndeto cia ukabira weterera angikorwo DCI ni murauga ndarauta wira wega ri eterera cira ucio riria ugatwarwo igoti-ini ri ni ugateanirio tondu angikorwo hatire uira ri thikiriria angikorwo hatire uira ri cira ucio waku ni ugateanirio andu ni matige kuruga mbere ya ndarama ungithie airport-ini airport hari borithi cirugamaga airport haria mbere cirikaraga irorete tu andu o uguo iroraga mundu wina narcotic kana mundu utakuite kindu gitetikiritio mundu we mwenyewe yashukaga niwe wechukaga matiroraga kindu kingi makuroraga tu uthio tu o uguo tu akurora no we ni undu wa rimwe guilty conscience na kuutho-ini ri igatuma wembririe kuinaina wambirie guthithina ukerwo ugatwarwo haria kando weko investigation ndio ronekaga kuri nyamu irenda kogo njugi atiriri ni meterere investigation ciekwo tuhurane na ungumania atiriri gutire mundu utarauga ni aranyita mbaru mbare yo gutire including the deputy president himself gutire mundu utarauga uguo thitiguo akorwo mundu wothe ni arauga uguo ri ni tariri ni ta family niwe no uthii na hau nja hanyu murwanyukwa ugite na iwe ni urahurwo na niwe ukugitite agoka makiuga ni murahura mburu thitiguo koguo ri acio ni andu mari na gitumi kiao kia mundu wao tondu uguo niguo turauga no ithu turauga atiriri thirikari ni rwe na ungumania akorwo ni jini wa kiharauite ni agirwo mathabu maya maratarwo ni kanini kega ri ni taona ni tondu nake mari na agenda mwecimu ni twako kanya gaku no ni tondu riu nao mari na agenda yaku tondu riri ni ndagite kumenya ati ni andu 20 ni andu ana atwiririe no statistics ye ori atwiririe nigetha kagia atia nigetha ataragia atia nigetha maragio guo aria ni andu mararo Abodige mwecimu na hauti ho thina uri mwecimu niguo ndirakwira haha kugaga atiriri ni turauga atiriri president ambia heo gitio uguo no nginya iyo ti negotiable no maka president na niwe munene wa thirikari iria mari nayo manyitanire na Ruto githe tiguo na ke Ruto ri agirwo ni arahurwo na hau andu ao ni makuma na thi githe tiguo ni ndire ndirauga atiriri ndi ndiramuhura na gucia njugiri atiriri ndoka haha ni ndiyo ati kuri andu a Uhuru na kuri andu a Ruto njui ni presidency na presidency ni Uhuru na Ruto githe tiguo na president ni arauga turwe na ungumania deputy president no gwaroiga nyitirira ro uguo mwecimu wa ngurie ni marugite mwecimu haha auga andu matige kuruga mbere ya ndarama aya Oscar Sudi na Steven Sang na andu ari angi othe marauga ihirurire rwitu ri hauti ho thina ri tondu angikorwo ungumania ugutire hindu ugite atiriri turarua na Gikuyu kana turarua na Kalenjin kana turarua na Mijikenda kana turarua nao maugite turarua na ungumania andu aya mararuga kuga ni Ruto werekeirio mbare no kana ni ruriri rwitu acio hauti ho thina uri mwecimu hau ni ho thina uri na niguo ndakwira atiriri eo ni sibling rauga atiriri mburu itu ni wa muhura na mburu athire na kuua cogotha reke ngwire mbare no nirwo ayo othe
maratandikwo ha ni kanini kega mundu ni atwarithia nyitwo githitiguo kana ni Wanjiru kana ni Njoki kana ni Acheng kana no andu ni matwarwo guo gutari bara ya hururu hura baru ati ni ng'ania ithuĩ akorwo ni tukwenda kuru ithi ndiakwa ni ndageririe gwika biacara na thirikari ureciria ndathiaga kuhoya biacara kuri andu matari itu ureciria urathie haria ui na ugathie na gutire kindu ungiona tondu uici ni muingi ithuĩ Kenyans no nginya to change our heart mundu tu tuiguete haria mundu ari arugamirire ho kindu aheo ira na thirikari arugamirire tutige kuga ni ng'ania tondu uici uri uri thirikari ino ndakwira wambiriirie kuma o haria messenger kugura stationery riu mundu kuringana na level iri ariri hau niho maiyagira mundu ni anyitwo mundu yagira level iri mundu ni anyitwo na atwarwo igoti-ini noho in fact wira uria most lucrative thiko ici ni gutuika receptionist na njira nguhi turuga exactly tondu niwe wonagia mundu uria you know it is na njira nguhi mweciria turuga atiriri bururi wa Kenya ti wa ndurire igiri ti wa Gikuyu na Kalenjin na koguo ni gutige kwagwetwo mundu gwatuika Sudi na Asang wira wao ni kwambarurukira president ta warika yao kana ta kihiki yao ya kurithia ng'ombe ni matigane na Uhuru kumwambarurukira ati ni andu wao no maraugire muthenya ungi onanga ni iyo marauga ati Rotichire ndakahutwo ni mwana witu ithuĩ hingo ya NYS ri Waiguru Kabura Nduvia aga githinji mundu arawakue mutharaba wake onao ni mere andu acio makue mutharaba wao angikoro no guoderaiga wa Kenya no otiguo marauga gotire kindu gitagwo thirikari ni ndikumugira niguo ndakwira gotire kindu gitagwo thirikari ni nie na we no ndikumugira na ndirauga atiriri ndiranyita mbaru uguo maroiga okay niguo ndimwerie niguo turauga atiriri niguo turamera ndiranyita mbaru uguo maroiga ndiroiga ni marauga uru tondu uguo tiguo tukurwa na ungumania ni matutigithie ungumania ukurwa na reality na evidence mundu akue mutharaba wake DCI ni arathaka siasa DCI ni arekwo rute wira wake ni arathaka siasa ndarathaka atakiri muteti aratwarirwo ndarathaka siasa DCI atakiri muteti in fact kiria mureka inyu ninyu murari report DCI wetete mucemanio ndiriguciria kuri andu DCI etete kiria press conference ya uga kwanirira ati ndanyitangania uria gwikagwo generation uria mekaga mathiurukaga kuria thiini mamenya no nau maratuika ati ni maranyitwo ona kuri muthenya muratwirite o inyue ati kuri ma minister matatu maratwarwo kwa DCI o inyue tutiwe na DCI ti urarugamitia kauga ati ni ndiretana we right one out of exactly rimwe ni mugeragia na riria ringi mugakorwo na inyue no murakingira bara-ini ino jugi atiriri wabici ya DCI nire kwirutira tondu riria tararutaga wira ri ni ithu tura complainaga wabici ya DPP Nurudini Haji ni arekwo arute wira wake wabici ya EACC ni irekwo arute wira wake majaji ni marekwo marute wira wao maremwo ni kuruta hingo no tumurie kiuria no ndagika eno ni gutige kugia mundu urarugama kuga ati ng'ania wito hau no ni turanyitana tondu gutire mundu uiyaga athia kai gutire mundu uiyagira ruriri agatwaria ruriri gutire mundu uiyagira nginya mundu ne ngai yagira muka kana mukaga kiyira mundu Sudi augire marehire maundu ma damu tondu ni marehire maundu ma airport maundu ma airport ni matutaki moyo mundu kaguruka sandiri ambagiriria dalili Friday niguo serious comment ya muthia nigetha comment ya muthia ni njuge ni twacokia ngatho ni giikaro giki muno na njire andu Kenya ndirathi na Naivasha riu ni twagire SGR Industrial Park ni roka na Easter twina Lake Naivasha Easter half marathon na ni twera andu moke holiday Easter nigetha moke matengere ni turongania mbeca Naivasha cia guteithia cukuru itu ya people living with disability na ndina namba na kanini kega ni athogothania ya registration ya thimu yakwa nigetha ndikagwete ngoro kamwira mwacimwe rete na bahari kuruta ndumiria ni ndamiona 6682203 sokera 682203 nio pay bill na rio ritwa ni rio account njoke njuge ni turiirwo ni muthuri wa bata witagwo Mutonyi uria uratuheagira uhoro guku wa Ugikuyu tondu naguo Gikuyu gitu ni kiorire na
nĩ tũkwĩra andũ arĩa matwaraga nduthi please, na nĩkĩo kwĩragwo tũrũmĩrĩre mawatho. Ũngĩthiĩ Rwanda mbũrũ, gũtirĩ mũndũ ũtwaraga kibikibi ũtarĩ helmet ona ya passenger, na atarĩ na passenger akoragwo amĩcurĩtie haha, tondũ mũthuri ũcio ndangĩakuire. Andũ nĩ mamenyerere, ĩndĩ family yake nĩ ndamahoera magĩe na hinya, na Ngai witũ amũrathime. Ona inyuĩ Kameme nĩ kũrĩrwo nĩ mũndũ wa bata ũrĩa ũkoretwo atũnyitĩrĩire ta rũrĩrĩ. Thengiũ mũcimo. Ndũmĩrĩri ya macakaya mũno kuma kũrĩ niĩ kũrĩ family ya Mũtonyi na family ya Kameme, tondũ arakĩrĩ family yanyu, na tũkĩmanyitĩrĩra na tũmomĩrĩrie kahinda-inĩ gaka maracakaya, tondũ gwĩtigwo nĩ mũndũ na mũno gwĩtigwo nĩ na njĩra teyo aratũtigire nĩ ũhoro wa kĩeha. Njuge atĩrĩrĩ, o ũguo mũhecimiwa auga, ndĩrarĩ Rwanda last weekend na ndakwĩra angĩkorwo kũrĩ kũndũ tũbataire gũthiĩ copy and paste, tũgathiĩ tũkoya tũkarehe nĩ Rwanda. Tondũ Rwanda nduthi, gũtirĩ nduthi ĩkĩragia mũndũ ũmwe, ndĩkĩragia andũ erĩ, ona ndũngĩciria ũhoro wa gũkĩria andũ erĩ. Na mũndũ arĩ gwĩkĩra nduthi ĩkoragwo ĩrĩ na helmet na ĩgacoka ĩgakorwo na number plate cia nduthi ĩyo, nĩgetha ona nduthi ĩyo kũngĩgĩa kaũndũ nĩ ĩkũmenyeka kana gũkĩrĩa kũra maũndũ macio mothe. Koguo nĩ tũkwenda tuge pole kũrĩ family. Finally nĩ wega hingo ciothe njugaga Kieni no tũratwarithia na mbere, maũndũ no tũnyitĩrĩire, barabara no tũraka, ndigwĩciria kũrĩ constituency ĩngĩ no mwezi mbona uge tũrĩ constituency iria nene mũno, no Kieni at least kũrĩ barabara twakĩte na nĩtwarithĩtie wega, na thitima rĩu kũrĩa gwitũ tũtwarithĩtie thitima, na kũrĩa project itigarĩte over the weekend tũgũkorwo kũrĩa macinani na andũ a Kenya Power na REA nĩgetha twĩkĩre thitima matũra marothe matiganĩte. Asante. REA nĩ Rural Electrification Authority. Mũhiana rambirambi ciakwa gwĩ family ya Mũtonyi, nĩ mũndũ ngoretwo njũĩ kuma ndanjirie gũkarĩ Kĩratha makĩria ya mĩaka rĩu ĩna ĩrathiĩ gũthira, na family yarĩ Kĩratha, mũndũ wa Geci Benja nacio angĩ me kũrĩa back office na oho Kameme in general, na tũkĩmũre twĩ hamwe na ithuĩ ta source tũkũnyitanĩra na family ya Mũtonyi nĩgetha tũhote kũmũhurũkia gracefully. Haya, thengiũ nĩ ũhoro wa ma nĩ tũroreirwo nĩ mũthuri wa bata, mũthuri ũratũteithagia mũno ũhoro wĩgiĩ Gĩkũyũ. Nĩ ngũririkana niĩ ngiuma kũrĩa ndaumire ngĩũka gwa Kameme, tondũ kũrĩa twaragia Gĩthũngũ. Na tiguo ndariga kwaria Gĩkũyũ atĩa we. Twarĩ na wori nene mũno kana mũno nĩ ekũhota kwaria Gĩkũyũ, no Mũtonyi atũtwarithirie mĩeri ĩrĩ o mũthenya mathaa merĩ ma gũtirĩinwo kwaria Gĩkũyũ kĩega na kwaria Gĩkũyũ kĩa broadcast, tondũ Gĩkũyũ kĩa broadcast na Gĩkũyũ kĩa nagũkũ ũguo barabara-inĩ itihanaine. Ũguo nĩ tũroreirwo nĩ mũthuri wa bata, no rĩu rĩ maũndũ ma Ngai ndoragio kĩũria